Itũrũria na mũthobi na nĩ ngũthera ambia na nĩ ngwerũa gũkĩra theruji iguithia gĩkeno mũcanjamũko ngoro mahĩndĩ mayo feferete magĩkene gĩkĩ kĩngĩgũkenia nĩguo ngũrutĩre hakiria njinotirio rĩngĩ gũkenea ũkenagio nĩ roho rĩa mũthuthĩku ngoro thuthĩku nekahera ndũngĩmĩira itũrũria na mũthobi na nĩ ngũthera ambia na nĩ ngwerũa gũkĩra theruji iguithia gĩkeno mũcanjamũko ngoro mahĩndĩ mayo feferete magĩkene. Rwĩmbo rũu ruinĩtwo nĩ Daniel Kambũri na ũngĩthiĩ channel-inĩ ya Daniel Kambũri wandĩke Kambũri songs ũcoke wandĩke rwĩmbo rwĩtagwo gĩkeno nĩruo rũgũka hau wĩrorere wega na tũinĩte na mũtumia wĩtagwo Billy Hawajiro na Tabi na sikiza ya rwĩmbo rũu ũgũthiĩ kwa message wandĩke rĩtwa sikiza na capital letters space ucoke wandĩke 724957 ucoke wandĩke 4 ũtũme kwĩ 811 thiĩ channel-inĩ ya Kambũri Daniel ya nyĩmbo mũciĩ mũraiki munyandĩkĩre thamanji mũnjĩre atĩrĩrĩ ona kũina no ina mũthuri eni otara twĩkaga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live na moto itu ikoragwo ikugathĩrĩria Ngai peke yake tumugathagĩrĩria atĩa tumugathagĩrĩria tukauga nĩ Ngai muhokeku na nĩ Ngai muma andũ ndahana mũndũ wathi niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnjakaga ta Ngai gwĩtĩkĩra njara gũke rũcinĩ akona nĩ wega ona ũmũthĩ ngoro ndĩ muoyo kũrĩ ingĩ mũno thaa ici nĩ hĩndĩ irima rĩraikio nĩ hĩndĩ kũrerwo atĩrĩrĩ family nĩ ĩrũme tĩri ĩikie irima ũngĩ thaa ici nĩ hĩndĩ araingĩrio mocarĩ nĩ hĩndĩ araingĩrio fridge-inĩ mũkuo ũngĩ thaa ici nĩ hĩndĩ araikia thari ũngĩ thaa ici andũ nĩ hĩndĩ marahũra thimũ makauga nĩ ahurũka ndarĩ ho kaĩ ithuĩ karĩ kĩtuĩkĩte Ngai nĩkĩ tũmũhete nĩgetha tũkorwo twĩ muoyo tukauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahanda mũndũ wathi o mũthenya ngũrehagĩra ageni a bata ageni a gĩtĩo ageni mena mathĩna tofauti angĩ mokaga kũrĩra haha nĩ gũkena mokaga gũcokeria Ngai ngatho angĩ mokaga tu makarĩra tu nĩ ũndũ wa mathĩna ũrĩa magũmĩire angĩ nĩ mĩrimũ angĩ nĩ testimonies ciao mokaga kũruta nĩgetha we mwĩroreri witũ na niĩ haha na mũgeni ũrĩa twĩ nake tũgacenjania ideas tũkomanĩria tũkahũranĩra thimũ nĩgetha mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere na mũthenya wa ũmũthĩ kĩo kĩigaga ndĩna mũgeni mũrata wakwa etagwo Betty Kĩng'ori nĩgũtwĩra Kĩng'ori kana nĩ mũthuri wake kana nĩ baba wao tondũ atumia aingĩ arĩa mokoretwo magĩũka haha gũtirĩ mũndũ ũretanĩra na mũthuri wake othe maretanĩra na maithe kairĩtu yes kĩo kĩigaga TV ngenete ũkangegia ngenete mũno no aregire njũke mĩtambo-inĩ ciathire cia ikũrũkire rĩu wĩyũragĩre haha ndĩ haha rĩu ta mĩra ũrĩa wĩtagwo mĩrĩ kũrĩa umĩte nĩkĩ wĩkaga rĩu tũcoke rĩu tũingĩre ũhoro-inĩ mwega yes mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga TV yes niĩ njĩtagwo Betty wa Kĩng'ori na Kĩng'ori nĩ mũthuri wa mami ana na yes nĩ mũthuri wa maitũ nĩ mũthuri wa mami yani nĩ Betty wa baba yes na niĩ nĩ ndĩ mũini yes wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani yes na ndĩ mũrugi wa keki aya nĩ ruga keki thomeire ũhoro wa kũruga keki ũhoro wa pastry baking ma catering yes indo icio ciothe that's good yeah ona ndirakĩũĩ Betty nĩ weka wega nĩ gũka na Ngai akũrathime amen na niĩ hakwa nĩ ũngenetie tondũ gũtirĩ hĩndĩ ita-uploadaga video na ndũhũrĩre kana ũkanyandĩkĩra thamanji ũkanjĩra Kambũri nĩ ũrageria no kinyĩre hau ũkinyĩire no ndikane na warĩ ũke ũtanarugũria rwĩmbo rũrĩa nĩguo hagĩkorwo hakĩgĩa na maũndũ merĩ matatũ mwena-inĩ waku
utono woka ri ngodo twaranirie kaingĩ tũgĩka interview cia andũ arĩa tũkoretwo nao industry-inĩ rĩ ĩkoragwo ĩhana regeca na wanyita ĩ tondũ rĩngĩ hena ka history ga kũrĩa mumĩte. That's true. Nyambe ngũrie kĩhumo gĩa kwanyu nĩ kũ? Kĩhumo gĩa gwitũ nĩ Nyĩrĩ no niĩ njiarĩirwo Nyahururu. Nyahururu? No my mom na my dad kĩhumo kĩao nĩ Nyĩrĩ magĩcoka magĩkiuma kũu to gwakĩrĩ kwa my dad makĩgũra mũgũnda Nyahururu. Rĩu niĩ njiarĩirwo Nyahururu, ngarererwo Nyahururu, ngathomera Nyahururu na ya na rĩu wĩ gũkũ Nairobi? Na rĩu ndĩ gũkũ Nairobi na twauma Nyahururu my mom nĩ ahamĩire Busia. Ũguo niĩ thaa ici ingĩtua kũinũka kuona mami no thiĩ Busia. Rĩu tũngĩtũĩka parento tũngĩthiĩ Busia nginya kũu na fare tigoro nĩ 4,000. Fare tigoro no 4 tu. Nguhe 1,000 njoke hũthĩre fare. Nguhe 1,000 ũcoke hũthĩre 4. Kaba tũkũhe mũndũ 5 ũthiĩ wĩ. Ndĩtware. That's good. Kwa mũndũ rĩ ti kũnene. Ti kũnene. No na kwa mũndũ ti kũnene. Nĩ gũtikira andũ maumaga America. Nĩguo makĩinũka kwao mĩciĩ. Ĩni. Kũrĩ andũ angĩ marauma kũnene. Mũndũ agĩthiĩ rĩrĩ arainũka kwao na nĩ kũrĩ umaga kũnene agathi gũkora tũburi twa nyina na ithe. That's true. No kũu nĩ kuo mu? Kũu nĩ kuo mũciĩ na no nginya ainũke. Yes. Rĩu Beti nĩ mũthuri kana Beti nĩ mũtumia kana nĩ mũirĩtu? Beti nĩ mũtumia tondũ gwĩciria mũndũ egũgĩa mwana rĩ nĩ atuĩka mũtumia. Ndĩ single mother wa mwana ũmwe. Wa kahĩ kana wa kairĩtu? Wa kahĩ. Na tũgĩkorwo nake gũkũ Nairobi no kwa ndagĩka ĩno cukuru. Ye cukuru? Nĩ mwana mũnene? Nĩ mwana mũnene. Watuĩka single mother nĩkĩ? Kaĩ mwana ũyũ atarĩ na ithe? Mwana ũyũ ena ithe tondũ Kambũri gũtirĩ mũtumia ũciaraga e wika. Na ithe nĩ karũgano karaihu tondũ ngĩgĩa nda ya mwana ũyũ wakwa rĩ ndakoretwo ndarĩkia cukuru. High school? Nĩ kwarĩ 207. Form 4 rĩu? Na mwanake nake nĩ akoretwo arĩkia high school athiĩ kũingĩra university. Rĩu ngĩgĩa nda hau gatagatĩ-inĩ kau nĩ ndauma cukuru nake araingĩra college university aca. Na ndagĩa nda rĩ nĩ ndahũrĩire mwanake thimũ tondũ nĩ akoretwo aingĩra Naikuru Moi Kabarak na ngĩmwĩra niĩ ũrĩa ndĩraigua rĩ ndiramenya nĩ atĩa. Kĩnjĩra we thiĩ thibitarĩ. Ndirenda kũigua mũhuko wa thitobu. Ndirenda kabici, ndirenda gũkiona. Ndĩrona maĩ ma karati kaigua cha. Ona rĩu maũndũ mau. Cai ũtarĩ mũrũrũ macani. Na ndĩ o mũnini Kambũri reke ngwĩre tondũ niĩ ndionanĩte na mũndũ ũngĩ. Maria mũtheru. Jana ngĩmĩhũrĩra thimũ ĩkĩnjĩra rĩu rĩ gĩthiĩ thibitarĩ na ngĩgĩthiĩ na ngĩkwo test iria ciĩkagwo na ngĩoneka ndĩna nda. Ngĩhũrĩra mwanake thimũ ngĩmwĩra nĩ ndauma thibitarĩ na nderwo ndĩna ihu rĩa wiki 3. Akĩnjĩra we ndũkamake tondũ mbia cia kũrera mwana ona ngĩthomaga citingĩaga. Na ngĩgĩtĩkia Kambũri tondũ andũ aya nĩ itonga. Nĩcio itonga iria nene mũno gwitũ Kambi kũrĩa rĩu Nyahururu gĩcagi gitũ. Na ngĩgĩtĩkia. No after hau mwanake ahoririe thimũ na ngwĩciria nĩ raini acenjirie tondũ ndangĩikara mĩeri 9 atarĩ thimũ. Acenjeirie raini hau. Niĩ acokire kũhũrĩra ngiuma maternity tondũ harĩa ngandũ makĩmũheaga information. Ahũrire ngiuma maternity na namba ĩngĩ. Ngĩkĩoya ngĩigua nĩwe nĩ ndamwarĩirie mĩario ĩtarĩ mĩega tondũ ndĩ mũnini ndĩ gwitũ mũciĩ nĩ ndĩrona mũrigo ũrĩa wĩ gwitũ nĩ ndarehera mami mũrigo ũngĩ. Mũndũ nĩ ahoria thimũ na ena ũhoti. Nĩ ndamwĩrire mĩario ĩtarĩ mĩega na tũgĩgĩtwarana ũguo. No twambe tũcoke thutha hanini. Kwanyu mwaciarĩtwo mũrĩ aigana?
Gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ anana no kwa ndagĩka ĩno twĩ mũgwanja to my sister nĩ apacire na tũtigĩtwo rĩu tũrĩ arũme ana na airĩtu atatũ na nĩ last born. Aya kwanyu kuhana gwitũ tũrĩ anana na nĩ 844 ene tũrĩ ana mwana na ahikiana nĩ hega rĩu rĩ wagĩrĩire mwana mũciĩ? Ndagĩrĩire mwana mũciĩ na nĩwe last born? Na nĩ last born. Mwana ũrĩa waroretwo igũrũ? Mwana ũrĩa waroretwo igũrũ ateithie bamĩrĩ. Ũkaruta mbĩa mũciĩ ũcio? Nĩ anjia Reke mbĩa ciongerereke ngara. Reke ciongerereke gĩtũyũ kĩrĩa mbembe kũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ tathekagwo? Gũtirĩ. Na no kĩo Ngai atũmĩte rĩrĩ atũmire tũciarwo na tũgimare tũkinye haha tondũ rĩu kwĩna twĩna experience ya maũndũ nona tũtingĩhoera ciana citũ cione ũru kana ciage gũtũkenia no nĩ kũrĩ ũndũ mwana angĩka wakuĩ waririkana ũrĩa wekire mamu wanyu kana baba wanyu ũkaigua ta rĩu niĩ nĩ nyonaga rĩngĩ ona my brothers rĩngĩ mũndũ eka kaũndũ kana mwana wakwa ngũrakarĩte ngakira na nĩ tacĩ nĩguo menyaga kĩrĩa gĩatũmaga ndeka ũndũ mũru mũciĩ baba agakira kana mami agakira tondũ nao nĩ makĩririkanaga ũrĩa magĩikaraga na aciari. Rĩu rĩ nĩ wagĩa mwana amũciarĩra o kũu mũciĩ, mũikarĩre wahanaga atĩa? Mami nĩ megũkũmena? Your brothers na sisters nĩ megũikĩria moko tondũ gũtikĩaga maũndũ ta mau? Gũtiaga maũndũ na niĩ harĩa niĩ nyambe ngwĩre niĩ tini nderire mami ndĩna nda. Nĩwe wamenyire? Nĩwe wamenyire na ndĩonekaga. Makĩmenyaga? Akĩnjũria ndenda gũkũria atĩrĩ Mũthoni, mwene nda nĩyo wĩ nayo? Twarĩ ikũmbĩ tũgĩthurania mbembe mbuthu na akũrire direct? Ndaragera na gũkũ ndathinire ndaumire ngĩthiĩ ngĩkĩra mũbuto ngĩthiĩ kambĩ ndiacokirie kĩũria ndacokire rĩu hwainĩ kwĩna gatuma gũkĩrugwo capa ngĩkĩmwĩra nĩoĩ arauga atĩa ngĩrigwo ngũmwĩra arauga atĩa na jana nĩ yahoririe thimũ ngĩmwĩra ndarĩ na ũru. My brothers nĩ marakarire obvious tondũ ndwarĩ wendi wao ona ndwarĩ wendi wakwa no by the end of the day nĩ ngenagĩra Ngai nĩ kĩheo kĩa mwana ũcio na he my nephew arakarire mũno tondũ arĩ mbere yakwa hanini mũno mwanake wa my sister witũ first born na nĩ endaga mũno kũmenya nĩ arenda kũmenya kwa mwanake ũyũ nĩkũ gũcirwo. Niĩ nani ta mũndũ mũũgĩ kana mũkĩgu ndiũĩ nĩ atĩa rĩ niĩ ngiuga ndirĩ ndathi kwa mwanake tondũ nĩ ndathũrire ngucanio na ngĩkĩmera niĩ ndirĩ ndathi na thimũ ya mwanake nĩ yahorire ũguo ndiũĩ ingĩmũnyita atĩa na gũgĩkĩhorera ngĩrorwo wega. My brother agĩkĩndora wega tondũ nĩwe warĩ financially stable hĩndĩ ĩyo tondũ my dad niĩ ona ndiamũkorire ndiamũĩ apacĩte na gũgĩthiĩ ũguo matiamenire ngĩrorwo wega na maica makĩenderea. Waikarire mũciĩ ihinda rĩigana atĩa? Mwana ũcio ndaikarire we tondũ mwana ũcio ndaikarire mĩaka o 5 no akinyia mĩaka 2 rĩ ngĩthi kũruta wĩra handũ curio shop rĩu ndaumaga mũciĩ ngaroka hau na mwana ngathũkũma ngacoka mũciĩ. Mwana ũyũ na mĩaka 4 rĩ nursery rĩ agĩthoma nginya agĩthiĩ class 4 agĩthiĩ gũkinya class 4 rĩ my brother akĩmuoya akĩnjĩra rĩu rĩ tondũ ndĩrona kũrĩ ona burden rĩ reke njoe mwana ũyũ thomithie nginya ũtuĩke financially stable. Akĩmuoya na ndĩmũcokagĩria ngatho mũno akĩmuoya na agĩthiĩ nake Busia na akĩmũingĩria cukuru boarding akĩmũthomithia mwana akinya mĩaka 5 rĩ akinya class 5 rĩ rĩu nake mami akĩhama Nyahururu agĩthiĩ tũgĩthiĩ nake niĩ ngĩikara Busia ihinda rĩigana ũna ngĩũka Nairobi cukuru ngĩũka nĩho ndathomeire ũhoro ũcio wa keki na catering na mwana arĩkia rĩu class 8 rĩ ararĩkirie last year but 2 rĩu ngĩkĩmũgĩra ngĩikara nake gũkũ rĩu e gũkũ rĩu cukuru cukuru
Etagwo atia? Etagwo Regan King'ori. Ndimunimite after my late dad. Etagwo King'ori, etagwo Marigan. Sawa baba. Rĩtwa rĩa baba. Etagwo King'ori. Ngai arorathima King'ori. Amen. Ngai arorathima mwana ũcio kuma kanua rĩake. Amen. Gĩthukĩro rĩake. Rĩu ithuĩ tũrĩ aciari beti. Ona tũngĩgeria kweherera rũri rũu. Ithuĩ tũrĩ a kũrathima. Ithuĩ tũtirĩ a kũruma. No ona mwana ũcio tu waku thaa ici. Tondũ na tiwe wĩnake haha. Tindena. Ciana iria ndĩnacio niĩ ti ciakwa thaa ici. Mena kũu na aciari angĩ. Arimũ acio. Wanyita? Na angĩkorwo arimũ acio nĩ marakũrathimĩra mwana rĩ. Ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrathimaga ciana iria ingĩ. Na no tũhoe atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩ, thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno twĩ maitha-inĩ ĩno ya nĩkĩo kĩigaga rĩ. Mũtũrĩre wa mwana ũcio. Ngai nĩ awĩra wĩ moko-inĩ make. Nĩguo. Areke athome arĩkie. Atuĩke ciana iria njũgĩ na njathĩki. Ciana iria horeri. Ciana iria itatahagwo nĩ maũndũ. Wathikĩrĩria. Na akamũhe mũciĩ. Na wĩra mwega. Acoke amũhe mbia. Ndakareke mwana ũcio anoge ũrĩa twana ũgatũgĩetha. Nĩguo ma. Nĩwanyita? Na mũtũrĩre wake wagĩrĩre. Na amwamũranie na maroho mothe moru ma ngoma. Mĩrimũ mĩũru ĩrĩa ĩkoraga ciana cia ihĩĩ. Maũndũ marĩa makoraga mĩciĩ. Amwamũranie nayo. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Na tũtingĩaga kũgweta ciugo ta icio. Tondũ nĩ ũkire wĩ ta nyina. Na nĩ waigua ithe nĩ amba eherera. Rĩu ithe nĩ muonanaga? Tutionanaga. Tondũ njĩrĩga kũmuona ta mĩaka tetatũ mĩthiru. Kũmuona na maitho. Nĩ gũcemania mwacemanĩte kana nĩ gũgwĩtagwĩtĩte kana nĩwe wamwethire? Nĩwe wanjethire. Tondũ nĩ twahũranagĩra thimũ tũkahũranĩra na harĩa pati a prayire ya gũthomithia mwana tuge kĩndũ ta mwaka ũmwe. No ngĩona nĩ ta arenda gũtake advantage. Na kũrĩa umĩte na mwana ũcio. Rĩu niĩ ngĩamba ngĩnoga. Rĩu haha anjetha rĩ, anjĩra nĩ enda tũsolve maũndũ, tũko-parent ta andũ agima. Na ngĩmwĩra hatirĩ thĩna na tũgĩthiĩ na tũkĩona tũgĩikara thĩ. No after twaikara thĩ twaria rĩ, gũtirĩ maũndũ marĩa mothe twaririe ahingagia. Nĩambire gũkũra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire akũhũrĩre thimũ wamwĩra wĩ mũritũ? Ndanjĩrire. Tondũ ona ndakĩgeririe kũmũria no ndanjĩrire. No nĩ anjĩrire ithe nĩwe wamũpucire. Ithe no wamũpucire gwĩka ũguo. Tondũ ingĩcoka thutha hanini rĩ, niĩ nĩ ndathiaga nginya kwao mũciĩ na twarĩ ndũgũ mũno na mamu wao. No ithe ndendaga kũnyona. Nĩkĩ rĩu? Ndiũĩ. Ndendaga. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Kaya kwendaga? Ũĩ. Ndiũĩ. Agĩkorwo thaa icio hana ũguo hĩndĩ ĩyo. Na nĩwona rĩu nĩ ndagĩthandũkire. Ndendaga gũkuona? Ndendaga. Nĩkĩ rĩu? Ndiũĩ. Agĩ-play part ya mwanake ũyũ ndagakũhikie? Niĩ no njuge tondũ naigua ndathiaga kwao na tũkarĩa ranji na nyina ngamũthambĩria indo. No twaigua honi gate-inĩ ngathiĩ taka. Na hĩndĩ muma na nyina wa mwanake? Ngathiĩ ngehitha tondũ mũthuri ũcio nĩ athuri arĩa violent na nĩ dictator somehow. Akũrora ũguo na ritho no wamenya akwĩra haha nĩ ngũkũringa ũru. Na mwanake kĩnjĩra erirwo nĩ ithe a choose maũndũ maya: kũhikania kana gũthiĩ cukuru. Na twathiaga kanitha ĩmwe Mbuzi nao. Rĩu ona rĩrĩa o harĩa rĩ, nĩ marakuona? No maranyona. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ kairĩtu kanini. Na kanitha nĩ ramenya mwana wa family ĩno nĩ wĩkĩte gĩko gĩkĩ? Biũ, tondũ ona ndagĩa mwana no nginya ingĩamũdedicate kanitha. Ndamũtwarire o kũu. Na mũtungatĩri ũrĩa wamwamũkĩrie na athuri a kanitha nĩ arata a family ĩno ya Jana. Rĩu rĩ, niĩ no njuge nĩ ithe wa prayire part. Nĩ atũraga? Nĩ atũraga na at some point no njage ona kũ-blame ithe tondũ kambũri mũndũ ũkinyia mĩaka 18 rĩ, wĩ mũndũ wĩna hakiri ũbatiĩ gwĩtwĩra matua maku.
Oguo ri ugiikara oguo ni wahikire ringi aca ni wagire na wendo handu hangi after hau ni ndaikarire ihinda inene muno tondu waikarire wiki igiri ndaikarire miaka karire wiki ni ndaikarire mbuzi tondu ndonaga mundu wothe egwa kunitekera advantage na hindi no wendire mundu na ngoro yaku no we ni ndageire guoya muno tondu ndaikarire kindu ta miaka 7 itari ndendana na tiguona itonaga andu akungora mekuo ingi ona ni mangoraga ingi muno no nie ngaigua ca ndikwenda gutekerwo advantage ringi ni ndagithire na ngikiendana miaka 7 yathira ukiukia mao angiona riu ri ndingitura ndi wika ta nyamu na tagaturu ngihura gwitikira igwitikira kienda jana one na reke ngwire kamburi tanoka guku Nairobi ri ni ndambite ngathie Naivasha na ngaikara miaka 3 na ngaruta wira wira mami aiguaga ngumo niguo ndiraruta agararaga akihoya tondu ni ndathukumaga tondu kiwekaga ndendagia kirabu na mami ndendaga mutumia ucio na no wathukumaga ndathukuma no ndionaga kuria cirathi tiga nyumba ndagifanicite wega ngagura tuindo twa bata ndire kindu kingi ndekire na mbia icio wendia kirabu wira ni gwitirwo wetirwo ni Naivasha kana ni guthi wathire ni gwitirwo ndetirwo na ndwendetie ringi ndiendetie ringi riari ria mbere karabu kanini uguo ngithie na ngikirutwo na ngikendia hau kindu ta mwaka ngiuma ndauma ngithi hangi ngiruta no gwetha wagiriru wa mwana uyu tondu ithe ndakiri kuo na ngithi handu hangi ngiruta mieri 3 ngicoka ngituo manager wa kirabu view magikunda ngimakunurira biu makinyua riu ndauma ndatiga riu riria nyonire mbia ici citirandeithia kamburi ngiuma na ndagirirwo ni rori ya my brother uria waguthomithagiria mwana ni akwendete muno na Ngai amuturie amen atumire rori yake igikirwo maguta gakanta we na indo ciaku ciothe nie na indo ciakwa Joshua akirugama akihita nie na nyumba yakwa ni gucoka riu indo cia rori o Nyahururu na ndathie nginya Nyahururu ndaikara mieri iyo riu niho ndacokire ngithie Busia ngiikara mieri igana ona nginoga ni guikara nyumba riu ngira mami ndukire mundu tondu akiri no hotie onoko ni arathomithiria mwana ri akindihire gakothi na my brother ndanogire akindihira kothi na ngirikia na ngikenjia guthukuma riu no ya kuruga keki yoro my brother ature muno amen na ciana ciake amen nginya ruciaro rwake rwa kana amen gutiri kindu kiega tarire ta gutuma mundu agie na hope ya future sure nuko wori ndo afata muno either ni mundu wanyu kana ti wanyu riu wathi Nyahururu kothi ndauka Nairobi nikuo ndathomera warikia kothi ndarikia riu ni gukihaco tuwira ngona kawira handu ingithie kugemia keki ngithie uguo ngihaco na Ngai agikindeithia ngiona wira ngithukuma o ngisevaga na ngiiga wira no wira uyu ndaiga kwina corona riri corona yanjia riri yoneka ta ndirathira ngiiga wira corona yoka tu wekirwo lockdown riu andu mbia iria makona cio ni cia kuria ti cia kugura keki tondu menya keki ni ya occasion nie ngiamba ngicokia mirango ngicokia na ngigeikara corona ni yathira na umenye ihinda riria corona ndwahinyiririka muno na njira nene riu tufie turia ndeigire twa corona ri une mwana nake nioka ni arikia primary ni nithe na ni nyina riu ni nyanjie kuhariria uria guthi high school
na to ndienda guthĩnia ndũrĩ. My brother nĩ andeithĩtio kũigana, ti kũnoga ngĩanogire nĩ gũthomithĩria nginya high school, no rĩu ndona nĩ nyanjirie tũũndũ twakwa rĩ, wonekane harĩ ũndũ ũrĩ exactly. Rĩu rĩ niĩ mbeca iria ndaigĩte rĩ ingĩcokia wĩra rĩ ĩndie twara mwana thukuru, rĩu nĩ haco hapa na pale. Kũgĩa mwana ũmwe warĩ wendi wako? Aca, ndwarĩ wendi wakwa, tondũ niĩ kambũri nĩ nyendete ciana mũno, na ingĩririkana karũgano harĩa ndagereire ndagĩa mwana ũcio rĩ itarĩ financially stable rĩ, no ngaigua ngĩtigĩra onokorwo nĩ Ngai ũtũreragĩra ciana ici rĩ. Ningĩ ona ndingĩgĩthũra rĩrĩ gũkĩgĩa mwana ciana ingĩ, tondũ ti mwana niĩ nĩ nyendete ciana. Ndingĩthũra kũgĩa na mũndũ twĩ nake, yani mũndũ ũroneka mũndũ mature, mũndũ ũtaratereba nginya nĩ aciari. Tũthiĩ kahora hau, tondũ niĩ gũkũ nĩ njethagĩra mũndũ mũthuri. Haro ndikona wĩri, tondũ ndikũhikia niĩ na nginya ona arĩa ndĩ nao maremete. Nĩ tũrarĩ na mũtumia ũngĩ mũrata wakwa wokire haha wĩtagwo Wacungiire, arĩ na mwana ũmwe wa mĩaka 23, na ndaririe mũno na Wacungiire ngĩmwĩra athiĩ aciare, andũ aingĩ nĩ manumire mũno akũnjarĩria ũru. Niĩ no thome comment cigana ona cia Wacungiire haha, na hĩndĩ ĩyo marakwarĩria ũru nĩkĩ? Tondũ ndera Wacungiire wathiĩ agaciara nĩkĩ? Ndakũra atĩrĩrĩ, niĩ ndarirwo andũ nĩ ta kũgũrũka magũrũkire, andũ nĩ ta yani no imagine ndĩrarumwo tondũ ndera mũndũ aciare, nĩ ta rĩwe ndĩramũra ndĩramũra oke akuhĩ njuge ndĩmũciarithie, nĩ ta ndĩramũra oke ndĩmũciarithie. Na hĩndĩ ĩyo Wacungiire rĩ, ĩyo Wacungiire haha nona nyamũ ĩno yonetwo nĩ andũ rĩrĩ, nyamũ ĩno yonetwo nĩ andũ nĩ ngiri 30 mweri ũmwe. 30k. Nona comment nĩ 247. Ine tarora haha, God never leave the one who trusts in him. She is a powerful woman and she will go far. Amen. I really hope that she receives deliverance. She needs prayers too. It's well, your healing has just started. Can you please let her tell her story without you interrupting? Rucio nĩ mũndũ ũranjĩra, so viewers can enjoy the story. Rucio mũndũ ũcio arakwĩra atĩa? Atĩrĩrĩ, ona tareke ngũrĩkĩrie, ũkoraga andũ angĩ mara comment mũndũ hambua mbeca na nĩ mũndũ mũgima, tondũ ta rĩu rĩ ũthiĩ ũgakora mũndũ nĩ arĩra nĩ aremwo nĩ kwaria, mũgũkĩonera nyume rĩ mũtingĩkĩria no nginya wende kĩrĩa. First and foremost, I appreciate this channel, good job. Second, I have listened to conversations, do whatever, you know me the road. Higher. Life is good, Tivka, may God give her a good husband. This is a big story, hope your heart is okay. Wajiro problem is kind of game, sad story. Before that I go over that message this year. The interview is interrupting Ngùi and editing the story. We didn't hear the beginning of the story. How met Ngùi? What is hell? Jesus calls. Please, hena message da no meteta ithano. Cirauga atiriri, we ri uramwira aciare thaa ici nĩ wĩna bata na ciana. Andũ harĩ ũmwe marigagwo. Seriously, ukimwambie azae na je kulea. What if azae na an irresponsible person? I don't think his advice is good. Her age is also advanced. Na nĩ mũndũ ũretwo George. Ũkosa nĩ mũndũrũme ũtaramenya nginya ũrĩa arauga. No thikĩrĩria. Ati aciana mũndũ irresponsible. Ũrĩa wamũciarire mwana wa mbere nĩ atũkire irresponsible. No thikĩrĩria, angĩkorwo ũyũ George, ũnĩkuo nĩ George nĩguo akoragwo hana. Tondũ Ngai no amũhe George ũngĩ mwega. Ningĩ rĩ, we uga atĩ mĩaka yake nĩ advanced. Na Wacungiire hĩndĩ ĩyo rĩ, thĩna wake rĩ, arenda ciana. Ũkaiguaga andũ angĩ rĩ, niĩ rĩmwe nĩ njiguaga ndigagwo atĩrĩrĩ. Igua ngĩrake anjĩria atĩrĩrĩ, what kind of advice is this? Wagĩthoma stop giving any form of advice. I do not agree with the interviewer on his advice about giving birth to more children. You see, that is very outdated and backward.
Let her focus on herself and her son. She is not childless. Nigetha ni comment haha ri marambite kwaria atia. Exactly. You see? Tondu muonaga ni nyamba guikaria mundu thi na gukwira uyu ni murugamo waku. Sure. Ti ndiragwitire haha. Wanyita? Tariu we ni wauga atiriri ni urenda ciana. Niguo. Na haha no hakorwo hena muthuri wethaga mutumia bangiciara ciana nake. Wanjiru andiriria kinjina ni Ngai angihe ciana nahe muthuri to ni njui ciana nocio. Tondu nginya mwanake ine ati she is not childless. She is not childless. Na mono wake na miaka 23 na no muragia mami wagire kunjarira mwaro wa maitu kana mwaro wa maitu. Coke wona mundu ngi comment ha ni tari we Ngai ni tari wo heanaga ciana ni tari wo heanaga irio. Andu matihananaga na o mundu tari wona andu aingi onaga magi comment maundu-ini ma andu ri maundu maya wikaga ma ku interview mundu ri angiheo kamera iri ri ndangihota kana ero ikarire haha wewehere ndangihota. Ona tiga uguo handu athie anjie chano yake aheage uria ara interview hinda akiarie no thikiriria kana anjie chano yake tugie na sample nake wanyita turarire hindi ngi twina pesh ni maramemerekia guku ndamera atiriri andu amamenye ithuĩ tutire twathi guthomera wira uyu ithuĩ ni wira Ngai atuhete ni platform aratugeire na platform ĩno wewe mwira ni ukite andu ingi muno mena muno na magateithikira kuo uguo ri hindi ĩrĩa woka haha beti wauga ni urenda ciana ri ithuĩ tuheanaga ciana. That's true. Ni Ngai we kĩrĩa wagĩte nĩ muthuri mwihokeku na muthuri ũgũtuĩka ĩtagwo responsible rĩu ri uguo rĩu ũngĩona ciana no arera ni no ndere ni ngucirera uguo we ndi bata wa ciana. Ni njui bata wa ciana tondu he ni wa mbere ni njuaga ona riria mundu ucio aregire kundeithia na agitua ndoi gwitua ndaramenya no ni aramenya ni nderire Ngai ndukanareke ngure kana nginyie menopause itagite onoko ni twana tungi tutu tondu he mwarimu wathomithagia primary ari na ciana ici ciana igiri na kairitu kamwe gacokire kwiikia rui kanyitwo ngani malaria maya makuguruka gakiikia rui mutumia ucio atigwo na muiritu umwe na muiritu ni ahika ni athie atigwo nyumba wika ati koni ari na twana tungire nona hau ni hangi ari na kiria njega tanjira no kaigo mundu ungi akiuga ati hau ati she is not childless. Twana ni twega na ni Ngai uheanaga na ni Ngai uheanaga na gutiri handu tuheaga ciana ithuĩ na ni njitikitie tondu kamburi ona kurera mwana gakinya high school ri aingirie form 2 iyo my son na ndigukwira ni hahuthu kurera as single mothers ni tugeragira na ni njigua ruo muno tondu niona ungithi page ni yakwa ya Facebook na hau thutha ucio he group yari ho Facebook yetaga Kilimani something he mundu wamenyerete o rucini gukira agokirania na single mothers agikomaga komania na single mothers ni ndaiguire ruo runene muno tondu gutire mundu ungienda gutuika single mother kamburi ndingithura muthuri ngeikara nake nyumba ndingiendire kurera mwana ucio ndi wika na itheho uguo na ndore mathia makirumaga single mothers mamenye muno uria mekaga tondu ona marumanaga na nduwe kana nginya mundu uyu ni gukwirwo akwiriirwo agituika single mother kana ta mundu ta nie ndaciarithirio ni ndikwenda kuga na mundu ucio agithie na agithie na ruo ruria ngerera mwana ucio gakinya form 2 mundu ndoi na no kuigua mundu akiuka kuga single mother angekire ti wega ona hanini na ni njokagiria Ngai ngatho muno tondu mwana ucio ndari ingatwo cukuru ona kuingiria high school uguo ni akiingirire na ni eguthie na mbere na guthoma ona ngimureraga ndi single uguo riu ubangite kugia ciana ingiri kamburi ndibangite riria ngugia no ihinda ria Ngai nirio riega na ndirahoya ri hiuhie tondu no ndirakura kamburi ni ihinda ekuhiuhia kana muthuri ekuhiuhia riu nona ahiuhia muthuri ona ihinda ria kihiuhiro hau nima no turakura mbere ni turakura na riu ndingikienda ningi kugia ciana riria ngikurire ti wega
ti wega kuguthia atiriri Ngai ri nuo menyaga uria gwika Ngai ni akuhe muthuri mwega muthuri ugugutia na akwende na yo mwathikagire no muiguage tondu ningi ona gugituika single mother we nawe ndukamatetere muno ningi kuria ngithitwa kuria wangi matiganagio ni githirani eni anyita na ni hakwa ni huragira atumia thautia especially mami aria matuciarire tondu ni kora ringi ona mutumia ni agena mwana utari nomu ningi muthuru wake ni amutiganirie one ugakoraga mutumia ucio ni aragerera njira kitu we wi hau na ni urenda mutumia mwathiki na muholeri na wina mwana wa kahi rucio ni mwanake actually we wikara we wiki nga ni mathikaga kwetaga thuri keoru yukaga hau uguo ugaikaga masaji gikinyanga genda hau gikwendire ayo wakienda mwaciara mana mangĩ mathaka mega muturire waku ucenjie by the way I think it is good on how tureka tondu tariu ri ndungihota guthii ukimathaga mundu na naku ndungihota no wanyita we betire na muthuri na mwana umwe ne form 2 amatikara hamwe aikaraga wiki riu agaragaraga uriri wiki agacoka mwena uyu ungi no riri wake ti munene na wa 6 by 6 mundu no gende njukite gwaku na nduri na ndino ndingikura njira nino Ngai ni egukuhe kiria wiririirie beti mane kuri muthuri moretha mutumia tu ugukindiria na mehokane itoni ne njui mutumia ni akindagiria ithu athuri ithu tukonaga thina koru ati mundurume wikiono atumia ingi ati gutire njogo ya mwera umwe muhuri wa mbeo ni umagarire no tiri ya kamisiu ndegia kikoguo hurira beti thimu mwario kahora ti bara ona to nginya umuhikie to nginya no andu ni maheanaga advice ona ndire ndai na mutumia tawe na ngita mutumia wako tondu ari na mwana twaranire no actually ona mwana wako na miaka 23 na ndari mwana kiari muiritu you see andu ni mataranaga na maka encourage yes na ona mundu ni etikagira kwirwo exactly ni undu wa handu hangi ungithie ukore ndu afirire toria wafirite that's true namba yaku ya thimu ni 0728 096 891 yeah 0728 096 891 no genda kurugirwo keki ginya cia mohiki cia anniversary birthdays yes yeah hurira beti thimu yo nitumu promote ni nekenaga muno riria my sister ta mokite haha tukaraniria maundu ma gwikira na hinya mundu gakuna heka wira arutaga tondu gukira ona angi maroka hakurira na mawira mararuta na ndungi bremu mundu tondu Ngai ni ari o irathimo ciake niguo wena wahurirwo thimu muthuri akune ndirenda gukuhikia tiga kwanja kumwira ati he miaka 8 miaka 8 na gukorwo wakinya menopause na ndingitiara nginyitie ni ndungitiara ona ungitukura gitira ndungiciara na tukuhoya Ngai hingure mirango ino yothe financially everything tondu gitari kwina athuri arume motha kwina arume uko Nairobi kwina arume Germany kwina arume America kwina arume na no Ngai no agucagurire omwe tu omwe urio tuirio hoyaga ati nake nerenda mutumia amuhe beti ati ni kuina nyinaga atia rwimbo rwa mbere ona rwa YouTube ungethi usearch Beti wa King'ori rwe hau channel ini ya Beti wa King'ori rwe hau ni ukurwo na rwitagwo muthingi uria wakite thiini wakwa ni muthingi utangimumoka inya uria wikirite thiini wakwa ugatuga mainya mothe ni waheire inya na wathani wa gutoria mainya mothe ona ingikorwo ndi hatikaini
ndĩ guoko-inĩ gwaku ndĩ mũhotani. Amen. Nĩ rĩrĩa tũrarugũririe hĩndĩ ĩngĩ tũrarugũririe last month, yes, na ndĩracoka riko na rwerũ nga ona tirũe video na nĩ ndĩrahoya ndĩramenya mbia nĩ cikuoneka. Ndakũra atĩrĩrĩ no kũruga video ya bata na ya goro. Yes, amen. Andũ aya nĩ tũteithanagia nao mũno. Amen. Ano makĩoĩ challenges iria tũkoragwo nacio music-inĩ. Nĩ moĩ. Ndona skiza ya ruo tũmĩheane haha. Ndiĩkĩrĩte skiza. Hĩndĩ ndĩracugurĩkĩra. Rĩu naruo rwerũ rũtigwĩke okay nĩ rũthakĩtwo radio-inĩ cigana ũna. Na ruo rũrauga Danieli akararia watho wa mũthamaki akiuga ndangĩinamĩrĩra Ngai ng'eni aikio kwĩ mĩrũthi mũrĩ ũkĩmũhonokia akwĩhoki gũtirĩ ndĩmakaninwo nĩkĩo nduĩte itua ta rĩrĩa rĩa Joshua gũkwĩhoka na gũgũtungatagĩra makinya makwa makũrũmagĩrĩre ndũremathĩtie kĩrĩra gĩaku Ngai. Oh yes. Yeah. Na wĩna thauti njega. Thank you. Nĩ Ngai. Ngũhoya wĩra waku Ngai aũrathime. Amen. Wa wĩini wa keki. Amen. Riumagarĩro rĩaku. Amen. Kiumana no gĩcoka. We na family yaku. We na aciari aku. Na your brothers na your sisters. Nĩ tondũ githĩ to mũrakĩnyitana nao mũgekĩrana hinya. No. Na mũkomanĩrĩria. Rĩu rĩ mwĩrori wa nĩkĩo kĩigaga rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga, wa mbere ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ macambĩki a nĩkĩo kĩigaga TV. Yes. Tondũ ndĩmũira nĩ mũsapotaga njana ĩno. Yes. Ngai wa muoya mũrathime. Amen. Na mũthiĩ hau nĩkĩo kĩigaga TV YouTube. Yes. Mũsubscribe na watch na ũngĩhota gũshare. Ngai wa muoya kũrathime. Amen. Nawe ũhũthagĩra mathaa maku ndagĩka ciaku mbeca ciaku gũteithia andũ arĩa maroka haha mena mathĩna. Ngai wa muoya ndakanareke wage. Amen. Agũtũrie na akũhe mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo na ĩtarĩ ũru. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Amen. The same case applies to kĩrĩa no njuge atĩrĩ tũthi channel-inĩ ya Betty King'ori. Betty nĩ ainaga by the way. Tũthi channel-inĩ yake YouTube wandĩke Betty King'ori songs. Ũshare ũraiki mwandĩkĩre thamaji na kaini no ngũhikie ũthĩ wandĩke thamaji uchoke hau notification bell uhihinye nigetha Betty akirehe rwimbo rũrũ na ruo rweru ukorwo we wa mbere kuruona mucoke muhurire Betty thimu na njira nene nigetha riri kaingĩ ona tutihuranagira thimu kana ati nigetha tuheane no ni tuhuranagira thimu nigetha twikirane motisha moral kuna mundu big up ni roina wega Ngai arokurathima ndaigua ari na igongona ko ni ndoi ni ngiokire ni ndagũikia igiri ogo support na ngono rwimbo ta rũu rweru ni njũĩ na nditi na wega video kega wĩraga atiriri ona kaba uikare tare woya video na woe kindu kiega exactly agono rwimbo ruskiza yaru tuma haha ni ngũgũtũma kũndũ ni kuhe skiza wajie gwikirira andu wajie kuona tũbeca tũnini na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega niguo gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live ndiramũrire mũhũrĩre thimu hũrĩrai thimu mũtirahũrĩra thimu ndirahũrĩrwo thimu ta 20 peke yake mũthenya tatu wedi only ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũndũ busy hello sir cia ũguo tũteithanie ũkaha na by the way ũngĩthiĩ ũcemanie na mũndũ wĩna ũndũ angĩenda ũretha handũ angĩenda gũka gũikara thĩ twanĩrĩre thĩna wake kana gũtangĩka gwake kana rĩngĩ kwĩ mũndũ ũrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa mwĩkĩire rĩ mũrehe haha mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ona niĩ ndio nĩ ngũcoka soon gũcokia ngatho ndĩna kĩoneki nĩ ũgũka kĩoneki gĩakwa tondũ kĩandĩkĩte na ndemwa nene niĩ nĩ ndĩracoka very soon nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai amen na nĩ wega wĩtĩkio ũcio nĩ mwega kĩoneki gĩaku angĩkorwo ũkĩandĩkĩte na ndemwa nene Ngai nĩ etĩkĩre ũcoke nĩgetha ona tuonwo Ngai ũrĩa tũhoyaga e muoyo no ũtũreka nĩ tũmũrongoreirie na tũkamwĩrorereria we tondũ nĩ Ngai. Namba ya mitambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684 Omothi tumona Betty King'ori mutumia murata wakwa mutumia turutithanagia nake wĩra
Ngai akũrathime kairitu. Amen. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Gũtirĩ. No hathake na mũndũ ũtemaga njĩra iria-inĩ. Ũyũ nĩ njũĩ ndarĩ itherũ. Arutaga maĩ ihiga-inĩ rĩa nyai. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Na ithuĩ tũkĩrĩ andũ ogĩ tũtirĩ irimũ. Ũngĩhota kũngararia. Koraga mũndũ athoma arĩrĩrwo PCA, ũngĩ akĩrererwo Gatholeki, ũngĩ akĩrererwo Independent, ũngĩ akĩrererwo na Gĩkũrinũ-inĩ. Acoka athoma atuĩka mũndũ mũnene kama PhD. Athi na gũkũ thĩ ciothe bũrũri mũgima agĩũka ũguo oka atheist. Arauga gũtirĩ Ngai. Akũgũrũka. Na nũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Tondũ kambuni nĩwona reke ngwĩre na wĩtĩkie tondũ tũrĩ nawe gũkũ. Niĩ nĩ ndĩramenya ndĩracoka haha ndĩna wĩra hingũrĩte mbĩka ndĩna maũndũ. Ndĩna kĩoneki. Amen. Niĩ no nyende tu. Tambo no niĩ ndĩrahoya Ngai mũndũ oka haha agoka na testimony. Exactly. Nĩ mũthimo nyingĩ mũno cia testimony. No ndĩramenya mũtuĩke mũikare thĩ tũcokie ngatho. Exactly. Tũgacokia ngatho tũkaĩra Ngai ũrĩa agwĩkĩire na njĩra nene. Tondũ nĩ wega wathiĩ ũgacokia ngatho kũrĩ andũ marwaririo mahonirio mangũ. No nĩ hagĩrĩrio ũmwe wathiĩ ũgacokia ngatho. No arĩa magĩrĩire gũcoka macokerirwo nĩ mangũ. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka maũndũ mega, Ngai arotũma ũguo mũreciria na ũguo mwĩrirĩirie amũhingĩrie. Asanteni. Thank you very much.